nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Kĩmũrĩ rĩngĩ nĩ tũtigagwo ũguo kĩrĩrĩmbũkĩte mwena ũyũ mũno ona twaikĩria camba ya wĩra. Twĩna ndagĩtarĩ Dominic Karanja kwa tuĩka atĩ arũme manyua kanyamũ gaka atĩ ngoro irahũrĩra bara ta mbaru tondũ rĩngĩ gĩathĩ kĩrauma nakĩo nĩ gwatĩrwo na nĩ anyuire gatawa karĩa ageciria kũthiĩ handũ hangĩ nyamũ ĩkahũrĩra bara. Twĩna ndagĩtarĩ Dominic Karanja Ngũgĩ na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ningĩ ndagĩtarĩ John Mũgũmũra. Ndagĩtarĩ twĩ haha harĩ ũhoro ũyũ tondũ ũtoguo ndagĩtarĩ arakwĩra atĩ nĩndagĩũka kũrĩ we wĩna ũigĩrĩrĩki wa kũnjĩra atĩ ĩno ĩna steroid kana nĩkĩ gĩtũmaga muoe kũhũrĩra ndagĩtarĩ thimũ kuga atĩrĩrĩ hĩ mũndũ ũyũ rĩ Njenga rĩ mũndũ ũyũ ndona ngata wahĩtania ta ũrĩa ũkugaga haha na haha kana anake anini mwanake wĩna mĩaka 21 ũkamwenderia Viagra kana ũguo tũrerwo nyamũ ĩna codeine tũtigũtia tũkĩgweta rĩtwa rĩngĩ kana airĩtu emergency pills Monday watuĩka atĩ sales airĩtu na ũrona mwana ũyũ ningĩ makamenderia thĩinĩ wa cycle yake ũkamwenderia maita merĩ nĩathata maũndũ macio rĩ mwĩna ũigĩrĩrĩki ũrĩkũ na gatagatĩ-inĩ kanyu ta pharmacist nĩ mũrĩ kĩama kĩanyu gĩa regulation gatagatĩ-inĩ kanyu? Nĩ thengiũ mũno, icio nĩ ciũria kaheri na ndakĩũria ndagĩtarĩ no ũnjĩtĩkĩrie hanini tu nyambe njoke harĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩtie ũhoro wa levothyroxine na nĩ njũĩ mwarimũ wakwa nĩ atarĩirie ũhoro ũcio kũigana no nĩ ngwĩciragia nĩ wega kuga in that particular case ũguo andĩkĩirwo ndawa tondũ yandĩkĩtwo levothyroxine agĩcoka akĩenderio ndawa ĩtagwo Euthyrox 50 milligrams 50 micrograms na ndĩkĩirwo levothyroxine 50 micrograms hatiarĩ na mahĩtia in so far as ndawa ĩrĩa enderio tondũ levothyroxine nĩrĩo rĩtwa rĩa ndawa ĩyo. Euthyrox nĩrĩa twĩtaga brand name. Nĩ kũrĩ brand name na nĩ kũrĩ rĩtwa rĩrĩa universal atĩ ũngĩthiĩ anywhere ndawa ĩyo nĩ yũĩkaine ta levothyroxine. Woka gũkũ nĩ ũgũkora ihinda rĩrĩ twĩna Euthyrox ũngĩthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ ũgũkora ĩngĩ na rĩtwa rĩngĩ tofauti but the generic name kana rĩtwa rĩrĩa rĩayo hasa remains levothyroxine. Koguo nginya hau hatiarĩ na mahĩtia hihi harĩa hagĩire na shortcoming hanini nĩ kwaga gũtarĩrio gwa kũigana kwĩrwo ndawa ĩno rĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩtwa rĩayo rĩtwa rĩrĩ rĩngĩ nĩ brand name otoguo ndagĩtarĩria tondũ oguo ndagĩtarĩ Kĩnuthia kugaga ĩno nĩ partnership na nĩ partnership itũ niĩ ndĩ ta pharmacist na ndagĩtarĩ Kĩnuthia na mũndũ ũrĩa tũratungata tondũ tũratungata mũndũ ũmwe. Kwoguo ona mũndũ ũrĩa ũratungatwo rĩ ndagĩrĩire gũkoragwo atĩ in the dark atĩ nĩkĩ ũneirwo nĩ wagĩrĩire gũkorwo kĩ understand uma na thĩna ũyũ na nĩ ũtarĩirio werwo ĩno nĩyo yagĩrĩire na nĩyo wathiĩ weka atĩa waheo nĩ pharmacist. Aya tũcoke tũke haha ha steroid PDL, hena steroid PDL na PDN na ingĩ kwĩ mĩthemba mĩingĩ na kwĩ nĩ mwagwete ĩno ĩngĩ athuri marahũthĩra ya gũkĩguthũra kĩrĩa nĩ wagweta codeine. Ũndũ wa mbere ingĩenda kuga nĩ atĩ ndawa icio ciothe hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte gũkorwo ngĩmenya rĩ icio ciothe nĩ ndawa cia prescription. Kwoguo ti ndawa wagĩrĩire gũka ngwenderie rĩu atĩ PDL oguo atĩ ona hihi woka ona ndũnanjĩra nĩ atĩ ũrathiĩ gwĩka nayo kana hihi wanjĩra nĩ ya homa. I mean ĩyo nĩ ndawa wagĩrĩire gũthiĩ wandĩkĩrwo tondũ steroid nĩ koragwo na in the long run nĩ koragwo na side effect serious nĩ rehaga maũndũ nginya ma immunity gũkorwo ĩgĩthiĩ thĩ. Tarĩu director itũ rĩ nĩ arongithia tagwo Winnie na ahimbithĩte tũ PDL mũno atĩ hingo igwa kaũndũ kama PDL ikũmũthũkĩra atĩa we na mwana wake?
reke njuge ũndũ wa mbere ndiũĩ kana aranyua thutha wa kwandĩkĩrwo kana no werire ni self medication ni self medication na aranjĩra nĩ cũcũ wa mũndi atĩ icio nĩcio ndawa cia homa. Ngwĩciria nĩ akĩagĩrĩire the least yagĩrĩire gwĩka nĩ gũthiĩ consult pharmacist na kũngĩhoteka athiĩ a consult ndagĩtarĩ wake mbere ya gũthiĩ na mbere na ndawa ĩyo, tondũ no gũkorwo rĩngĩ ona maita maingĩ andũ mahũthĩraga steroid ndĩkoragwo ĩrĩ necessary. Steroid nĩ kĩndũ na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ no confirm nĩ ndawa ya kũhũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa atĩ noyo tu ĩngĩteithia, yani ti ndawa ya everyday o mũthenya na maita maingĩ andũ mandĩkagĩrwo ya kũhũthĩra kahinda kanini nĩgetha hihi tuge hihi nĩ handũ hena ũimbo kana ĩrĩa twĩtaga inflammation ĩrendwo ĩke atĩa ĩnyihe na ihenya, no thutha ũcio rĩ angĩkorwo nĩ harĩ na bata wa ndawa hihi nĩ akaheo akandĩkĩrwo ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere nayo. Koguo steroid tiga hihi iria tũngĩta special circumstances na icio hihi ndagĩtarĩ no atarĩrie makĩria, ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo long term na ti kĩndũ gĩa kũhũthĩrwo ũtarĩ mwandĩkĩre. Codeine ona rĩu tũraria ũguo nĩ ĩrĩkĩtie gũclassify ta iria ciĩtagwo controlled drugs. Tondũ tene nĩ rendagio ĩrĩ thĩinĩ wa cough mixtures, ndawa ĩrĩa ũthiaga ũkagũra pharmacy-inĩ ya gũkorora over the counter. Tene nĩ cirendagio ũguo over the counter, no na ngwĩciria ũhoro ũyũ wokire no ũndũ wa abuse, tondũ nĩ kũrĩ andũ it was discovered andũ nĩ mathiaga mũndũ akagũra cough mixture ti tondũ nĩ arahaya no nĩ tondũ nĩ arenda effect ĩyo ya codeine gĩtorotoro kĩu agĩe na high ũguo gũkĩragwo kana low, tondũ na it is not always high. Rĩmwe nĩ tarĩu ĩyo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũ-depressaga the you know meciria. Kwoguo nĩ ũndũ wa effect ĩyo andũ makĩmĩ abuse na gũkinyia hau regulator akĩrĩkia kũmĩ classify atĩ rĩu nĩ ndawa controlled. Ndawa controlled yagĩrĩire kuoneka na prescription, na ona beyond that yagĩrĩire rĩu niĩ ndĩ pharmacist nĩ njigĩte rekondi atĩ wona ndareherwo iria ndanyita nĩ harĩ rekondi njigaga, na wona ndendia mwe na prescription ya kuma kũrĩ ndagĩtarĩ Kĩnuthia ngeka atĩa ukandĩka rekondi-inĩ yakwa ĩrĩa nĩ yauma. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ, tondũ ĩyo nĩ ndawa ĩra affect meciria ma andũ na nĩ ndawa abusagwo. Ĩrĩa ĩngĩ ya ũhoro wa athuri ĩyo nayo no ndakĩgweta yagĩrĩire gũkorwo ĩrĩ ndawa ya kwandĩkĩrwo, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũthĩra ndawa ĩyo rĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo wonete ndagĩtarĩ nĩgetha akũrore na agũthime amenye kana ũrĩ na ũgima wa mwĩrĩ wa gũgwĩtĩkĩria kũhũthĩra ndawa ĩyo, tondũ nĩ wakĩona ĩyo nĩ ndawa ĩhũthĩragwo nĩ ũndũ wa kaũndũ kau no tuge ti mũrimũ necessarily, ona gũtuĩka no woke hihi nĩ ũndũ wa problem ĩngĩ ya mwĩrĩ na no woke nĩ ũndũ wa tu wa gũkũra. Athuri twakinyia mĩaka 40 na 50 gũthiĩ ũguo rĩngĩ maũndũ o ũrĩa system ciothe nĩ ithiaga igĩciroaga down. Kwoguo rĩngĩ no gũkorwo niĩ ndirĩ na handũ hangĩ ndĩna thĩna, no nĩ ũndũ wa mĩaka yakwa nĩ ndĩraremwo nĩ ũhoro ũcio. Kwoguo no nĩ ngwenda gwĩka atĩa, nĩ ngwenda gũkiumĩria mbere cigana ũna nĩ ngwenda kũ boost starter yakwa. Kwoguo ũrĩa njagĩrĩire gwĩka nĩ njagĩrĩire gũthiĩ nyone ndagĩtarĩ Kĩnuthia athime pressure, andore ciĩga ciakwa ciana thĩinĩ internal organs cirĩ no njega, nĩ ikũhota kũhũthĩra rĩu akĩnyandĩkĩre prescription nĩgetha ahote kũhũthĩra ndawa ĩyo. He ndawa nacio irathũkio mũno irahũthĩrwo ũru. Ndawa njega, ndawa yagĩrĩirwo no gũkorwo ĩkĩonekana pharmacy ĩyothe, no airĩtu nĩ manjĩtie kũmĩtũmĩra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ndawa ĩgwĩtwo ARV, airĩtu nĩ marĩkĩtie kũmenya atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ na mũrimũ ũcio wa mũkingo
wanywa ARV nyaragia na kugea to hips akagea twiga akagea kamwiri kega maraingira magathie kugura ndawa icio na ti kurwara murwaru maretha bakuri arenda gukoro irainero irerwo nĩ bakuri effect ya ndawa ĩno na ti mũrwaru effect ya ndawa ĩno agietha ũthaka ĩtondũ kwĩragwo ndawa ĩno nĩ tũmaga kamwĩrĩ kagire ukirora ukona mũndũ nĩ agirire mwĩrĩ piũ no nĩ ndawa effect ya ndawa ĩno ndagĩtarĩ nĩkĩ tũgĩcoka gũka haha rĩrĩ haha ũrĩtwĩra no nginyagia ngona prescription ngĩũka kũgũra ARV kĩrĩa kĩa mũno nikĩũria kĩa mũno Mike na nyambe itanacokio nyambe ndagĩtarĩ nĩ anjikĩria harĩa naho to make a full circle ya ndawa ici one twambe twarie ũhoro wa ndawa ici ta PDL na icio nĩ prednisone na ndawa ici nĩ steroids na ndawa ici itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩnyuo tondũ wa mĩa over the counter na nĩ tugĩte ũguo haha maita maingĩ steroids cidozagwo maita merĩ tu you dose it kana nĩ burst therapy na nĩ harĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo thikũ 5 na itigakĩre thikũ 5 tondũ tuĩria wonete ũngĩkĩria thikũ 5 nĩ wa suppress mwĩrĩ waku ndũgũcoka gũ produce steroids mũndũ ũcio angĩnyua makĩria hau no nginya mũhenya mwĩtagwo tapering therapy harĩa ũkorararĩ na dosing ya PDL na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga andũ aitũ metĩkĩre gwĩka maũndũ maya nĩ atĩ nĩ 1 mg per kg per day nĩguo kwa wĩ wa kilo 70 tondũ kaingĩ ũngĩrora in medicine tũthiaga na average weight ĩyo rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua 70 mg thikũ 5 nĩguo ũgĩe na therapeutic effect ĩrĩa tũrenda mũndũ ũyũ athire oya ka miligramu cigana 5 acoke mũndũ ũyũ rĩngĩ nĩ anyua cinyua for like a week a month gũikara agĩcinyuaga the problem is ũraikara ũgĩthukagia immunity yaku what happens ndawa ĩyo wona wamenywo ĩtarĩ control na ndagĩtarĩ kana qualified pharmacist ũkũgĩa kĩndũ gĩtagwo cukari tondũ high steroids levels nĩ ciambatagĩria cukari yaku nĩ ciambatagĩria pressure yaku nĩ ũkũgĩa arthritis nĩ immunity yaku nĩ yagũa tondũ steroids that's what they do tũkũheaga steroids nĩguo horeria immunity yaku nĩguo at least ũhote kũrecover na mwĩrĩ tige gũproduce allergens iria ciũkaga kũrehe thĩna mwĩrĩ-inĩ number 2 katawa gaka kangĩ karetwo so ingĩra Monini atĩ one woko nĩ ũranyua steroids na nĩ ũrongithia ndawa ĩyo nĩ crossaga barrier nĩ gũthiĩ harĩ mwana na mwana nĩ ekwanja gũtuĩka overweight mwana nĩ ũkũmũhe kĩndũ gĩtagwo hyperglycemia na nĩ ũndũ woguo nĩ ekũgĩa nĩcio ciana icio ũrona ikĩanjia kũgĩa type 2 diabetes at a very young age the more woza wakora kana gaka kahota kwanjia wone nginya nĩ kararaiha gũkĩra weight nĩ yanjia kuongerereka kana gaka nĩ gũkinya handũ kahe cholesterol kana gaka wathiĩ na mbere nĩ gũka subject gũkĩgĩa nginya pressure nĩ gakũgĩa juvenile arthritis ici ũrona gũkũ mĩrimũ ĩno ĩretwo homa mĩrimũ ĩno opportunistic infection ĩrĩa tagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrwarwo nĩ mwana nomo nĩ wamũikĩrĩria so twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua kuma kũrĩ cũcũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩnyua kuma kũrĩ ndagĩtarĩ atĩ ĩngĩrehe thĩna no mũcokie mwĩre we nĩwe waheire ndawa ĩno number 1 ndawa ĩno ici ciĩtagwo sildenafil tũtiũkiuga rĩtwa tũciĩtaga sildenafil na tadalafil ici nĩ ndawa cia mandacũ na ndawa ici funny enough nĩ incidentally cionekanire wĩra ũyũ ona ũrĩa wathondekaga pharmacia ndoĩ nĩkĩ ekaga it's actually primary use ya ndawa ĩyo nĩ pulmonary hypertension na ciana ciaciaragwo ciĩna congenital problem igathiĩ ICU ndagĩtarĩ kĩanjia kuona haiya what is going on ciana ici nĩ iragia erection a side effect ya ndawa ĩno na so what happened producer atigire program ĩno agĩũka ĩno ĩngĩ tondũ ĩkĩ ĩna mbeca makĩria you know it's business mũndũ ũcio ndarĩ na mahĩtia na the problem na ndawa ici njega na nikĩo haha ona twĩraga tondũ ũngĩrora cardiologist no ma-agree thoracic surgeon no ma-agree angĩkorwo thĩna waku wa mandacũ nĩ ngoro ndwagĩrĩirwo mũndũ wothe wĩna thĩna wa ngoro ndagĩrĩirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ leave alone kũhũthĩra ndawa ĩyo if ndũngĩhota kwambata flight ya stairs nĩ ũrĩa ũhũmire nĩ ũrĩa ngoro ĩhũrire nĩ ũrĩa ndwagĩrĩirwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ
na nikio turia wali horo wa arume kana nginya atumia arume specifically ona atumia kindu giothe strenuous tondu kuonana kimwiri ni strainer wa ngoro muno so dwagereirwo so leave alone kuhuthira dawa eno ago wina pressure agikorwo mwiri waku wina thina wa mandaso dwagirwo ni even kumeciria utonete ndigitari arule out ngoro yaku ni healthy tondu nikio urona mundu arathie wanya wamenyua ringi wina dawa urahuthira ta nitroglycerin ikagwithia pressure poop okorwo ti uguo wamenyua ringi ndurahuthira dawa iyo wajia gwika giko giki activity yaingira oxygen demand yambata ngoro ikaremwo ni wira ukona andu makwira ori kana thutha ugakera baranyuire dawa yaku so dawa ici ni njega this medication is approved all over the world if only umehũthĩre kuma kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mwega ũgũre kuma kwĩ pharmacist ũrĩa mwega na ũrĩa ũramenya atĩ dawa ici ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩruta wĩra ARV na ikio kile kia Mike wajuria kia mwisho ni in my knowing ona gwakwa ndiciendagia ona kwa ndeciria gwĩka atia he programs igire thirikari irutĩte wĩra mwega nyingaingĩ among the programs iria ta TB immunization no horo wa HIV ni mekite wega muno tona ndawa ici ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩthiĩ na prescription if you really documented wĩna mũrimũ ũthiaga ũkaheo bure they are free they are government 100% na nikiona ni thibitari cia thirikari heanaga kana ko ni private raheana ni government irarehe dawa icio no ngicirora dawa icio ciuga not for sale tondu thirikari ni kuheana heanite so what we need to do na kiria ndu magiriirwo ri effect cia dawa ici wajia kunywa first of all uranywa dawa utari na murimu second of all was subject mwiri waku na mwiri waku kiria gwika over time ni ukugĩa nyamu cita drug resistance wahota gugakinya kwa mutino munene tondu mundu already anywa dawa cia ndangĩgĩa mũrimũ agie virus ino over time tondu one rĩngĩ ndũracinyua ũrĩa ciagĩrĩire ũnyuaga ũmũthĩ ũkanyua rũciũ ũkanyua Saturday wathi wanyua njohi ndũraririkana over time mwiri waku anjia kũgĩa na resistance na especially HIV ni to A strain igere the 1 and 2 ugihitia especially 2 meona goko sub-Saharan Africa urehe thina ni kugĩa na resistance na nikio ni ugukua wagĩa mũrimũ ũyũ so you know wenda kugĩa mwĩrĩ if that's your goal no aria na no ume gukire ndagĩtarĩ uthie wone dietitian we have a lot of them na marutaga wĩra mwega qualified dietitians kana even uthie ukiaria na kiria instructor ya gym to ngekora mundu uramenya uria areka ne guku advice on which muscle tone ura need niguo kigega kiria urenda no tintu tige ku abuse emergency pills ni ndo asiana je gora kora Monday ciana cia cukuru cirĩ thĩinĩ wa duka-inĩ ciao ikĩgũra emergency pill nĩ form ya family planning na family planning twĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ tũrĩ mbĩria nĩ tũrĩ hormonal na na the thing na the problem ĩrĩa na indo ta IUD ĩrĩa copper T thĩna ũrĩa tũkoragwo na emergency pill nĩ ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũnyua emergency pill ĩta thibitarĩ yakwa ita documented atĩ kana wĩna nda because mwana ũyũ nĩ mwana wa mĩaka atakinyĩtie 18 na tũgĩũka pharmacy na tũtietagia ID ba nĩ wagĩrĩirwo gwĩtia ID ndiũ kana pharmacy nĩ mwĩragwo mwĩtia ID andũ nĩ maragimara tene mũndũ wa mĩaka 13 wa 15 nĩ anjia kũnyua emergency pill yangĩkorwo ena nda anjia kũgĩa miscarriage agĩe na complication akue you're subjecting yourself haria hatagĩrĩire so emergency pill ndwagĩrĩirwo citagwo emergency with a reason yagitumira imwe mudogero nĩ kũnyua more than sex is not an emergency yes it is you premeditate nĩ ũkoragwo bangĩte unless nĩ kũrĩpwo kana kwĩna thĩna ũngĩ which kũrĩpwo thiaga thibitarĩ because that's actually a legal issue nĩrehaga infertility ũkitumira over time nĩ irehaga infertility let's be honest tondu ngĩrora menstrual cycle ya mũtumia a control cia hormones iria itiganagira wĩra okorwo nĩ follicle stimulation hormone ũgĩthiĩ ku ovulate gathenga nĩguo ĩno estrogen maintain thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana ĩno ĩtagwo endometrium na progesterone cianjie gũka luteinizing hormone yanjie gũka nĩguo harĩrie itumbĩ rĩrĩ so kĩrĩa weka nĩ waikia level progesterone wamĩikia atĩa ĩrũgamie cycle ĩyo over time watuĩka system ĩyo nĩ yatuĩka desynchronized na nĩguo tuga nĩ atĩa kũruta wĩra ũrĩa agĩrĩ infertility nĩ gũka twagĩrĩirwo gũkorwo kĩhũthĩra
mwaka wagĩrĩirwo gũkũra rĩngĩ rita rĩmwe nyamũ ĩno ĩretwo emergency pill. Andũ aitũ magĩrĩirwo kũmenya kwĩna fomu ingĩ, no abstain, no ũhũthĩre nyamũ ici twĩta condoms kana diaphragm, no wĩkĩrwo IUD, no ũthiĩ wanjie nĩ gũkĩrĩ Depo-Provera, nĩ gũkĩrĩ no plant, kwĩna mĩthemba mĩingĩ, no nĩ tũtige gũkorwo tũkĩona ũtũũro in a very shallow angle. Okorwo ũrona ka emergency to nĩ emergency ya happen. Tukiongerera hau hanini wale horo wa ARV na uthaka tore ndagĩtarĩ agweta ati ndawa icio cia arũme cia discoverwo kaũndũ-inĩ ta accident tio yarũmĩcaragio. ARV side effect imwe ya ARV nĩ gũtwara maguta kũrĩa tanakuo ũguo side effect ya makagĩa na ikaciepuka ure mũndũ ũranyua ARV. One of the reasons ũngĩmenya mũndũ ũranyua ARV ũkoraga disposition ya maguta ũrĩa marĩ nĩ ũkuona some disfiguration nĩ ũndũ wa kũrĩa maguta ũratũma maguta macio is a side effect ya ndawa icio. Rĩu magakĩdiscover atĩrĩrĩ, rĩu ndina mũrimũ no nĩ ngwenda kĩ maguta macio kũrĩa misuse ndawa icio cia ARV. It's a very interesting. I want to make it too. These people are ahead of they are ahead of the system. And in fact ni go ai tu nini mareka. I never knew. Wacha mwenye na mundu uguo kona figure. Uyo no figure na nĩ 8 na nĩ ndawa icio mara. Figure no 8 irehago niki. Nĩ maguta ũguo ndĩrakwĩra rĩu rĩ. Ndawa ĩyo Side effect yayo. Side effect yayo nĩ gũtũma maguta rĩu kũu. Thĩinĩ maguta ma irio arĩa metabolism rĩ ĩtũmaga maguta rĩu kũu nĩgetha hips. That is a side effect. Tali andũ aya young ngwĩciria nĩ maranyua. They are very fast. They are very fast. They are very fast. Marona maũndũ information. Tali tuona. I think Tio specifically, I think nĩ dynamic ĩha tũrahũthĩra tondũ ũrĩa tugire rĩ itoi kana andũ aya rĩtarĩ kuga nĩ what they are doing nĩ gũkorwo marakorwo andũ aitũ nĩ mendire mbeca na so andũ aya nini nĩ maretĩkĩra gũtĩkĩrwo advantage tondũ nĩ gũtĩkĩrwo advantage tondũ rĩ ko mũndũ nĩ arakwenda ndathirire have kũrora it's the other things wagĩrĩirwo nĩ kwĩra tondũ it's beyond that so nenda ahĩtũka andũ arũme maunĩke ngingo Katuikirie tũgĩcoka tũrie nĩ ndoka pharmacy yaku na ndagĩtarĩ anyandĩkĩire ndawa ici no niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa icio ciothe ngakwĩra ĩhĩ ke ngũra ici ingĩ nĩ ndĩgũra ndona kĩ we wĩta pharmacist no agĩrĩirwo nĩ kũnyenderia ũguo atĩ ũnyenderie ndawa kĩnuthu ndona mbeca nĩ ngoka nyongerere ici ingĩ. Plus again no tũgĩcoka tũranie kumanagia na haha rĩ mũndũ ũratwĩrorera kĩhonia kĩohoro nĩ kĩ mũndũ ũndũ wĩgiĩ self medication kwĩrigita kuo kwenyewe mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuoya makinya marĩkũ na no ũkũrĩtie ũhoro wĩgiĩ herbalist nĩ tũra herbalist tũtũrirwo ũhoro wa pharmacognosy mũndũ mwatiganĩrĩria kĩenja cioro tiguo no rĩu areita Dr. Bonwas ĩrĩngĩ twerwo haha nĩ ũhoro wa detox atĩ twĩna njenga tũrenda kũingata kilo 20 ũkerwo atĩ ũnyue haha indo ici wanyua nĩ ũgũikara ũrĩa kwagĩrĩire kĩrathiĩ na mbere Katuikirie tũcoke kahinda hatarĩ kũnene.